We are saying, buy Kenya, build Kenya. Nĩ mũrũgamo ũrekereirio nĩ ngwatanĩro ya matereba na ene ngari iria iheanaga motungata ma taxi nenda-inĩ. Taxi cia nenda-inĩ cikoretwo cihofanĩirio nĩ mathĩna kĩondorita, ũndũ ũrĩa ũtindĩkagĩrĩria matereba kũgomera wĩra mahinda kwa mahinda, magĩkaĩra kambuni iria iheanaga motungata macio nenda-inĩ. Kama waendeshaji magari za taxi za mtandao, kama wenye magari, hata ingawa sisi ni investors kwa industry, tumekuwa tukiumia. Hatuaiga enough is enough. No nginya dereva o wothe wa taxi aheo gĩtĩo na kũringana kĩrĩa arona. Kambuni ĩyo ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta RIDE nĩyo ĩhete matereba na ene ngari matũmayo kũrĩa magathĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rũrũ marĩ hamwe mũgarũ na kambuni ingĩ iria nĩcio kuga maũndũ mothe na ũguo kũmauna moko. App ĩrĩa yũkĩte thĩinĩ wa metha ĩtagwo RIDE. Tumepata njia kujikomboa na hii njia ndio tunafuata. Kampuni ya RIDE. Gwakinya nĩ kũgathĩka marĩhi ma taxi icio, kambuni icio cia nenda-inĩ nĩcio cirutaga thogora, na rĩngĩ ndereba ona atindĩte agĩthiũrũrũka atĩa, hwaĩ-inĩ agĩka mathabu ratiri ĩkaga kũgwa mwena wake, kambuni yaruta ciayo na mwene ngari aruta ciake. Lakini ukifanya trip, ile pesa ambayo imekatwa utapata ni 28.1%. Ũhoro wa mathogora tũrĩikaraga thĩ tukaiguanĩra. Gũtirĩ kambuni ona ĩmwe ĩrĩrutaga thĩinĩ wa Nairobi na makĩria ya komishoni ya 15. Oho, kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra matereba nĩ yũmbĩtwo na ũguo matirĩingatithagio matahetwo mweke wa gwĩtetera. Rĩu kambuni ĩrĩa ĩrendeka nĩ matereba, kambuni ĩrĩa ĩrendeka nĩ ene ngari, kambuni ĩrĩa yugĩte community ĩno ya driver fraternity mekũruta wĩra nayo nĩ RIDE. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kambuni ĩyo nĩ kũmakũra kuma thĩna ũcio wa mĩaka 6 na mambie gũkenagĩrĩra thigino yao. Na tuko na bahati kwamba tumepata kampuni ya Kenya ambayo imekubali kukaa na sisi. Tigũkorwo na mũgomo ũrĩa tũthiaga thĩinĩ wa barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.